Ni haho ũndũ ũmwe na kĩeha kĩrĩa kĩrĩ na mũingĩ wa Majengo Thika kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wao gũtũngwo nĩ ndeto cia njũragano irĩ na magigi gatagatĩ ka andũ erĩ arĩa nĩ arutwo a thukuru wa ũrigitani. Kũrerĩkana erĩ acio matirakoretwo kĩhiko-inĩ ĩndĩ nĩ ndũgũ mararĩ nayo, gũkũ mũingĩ ũkiuga mahinda kwa mahinda nĩ marakoretwo na ngucanio na ya thia ĩrĩ mũthĩ wa kiumia ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ icio. Mũmenyano wa broti ĩrĩa maraikaraga nake no nĩ ma student no matirarĩ mũthuri na mũtumia mararĩ arata. Kĩhera kĩũru kĩrĩa kĩroimaga nyũmba-inĩ ĩyo nĩkĩo kĩragucĩrĩirie aikari na arĩa maratacũkire ikinya na kũingĩra nyũmba-inĩ ĩyo, arĩa mareyoneire mĩĩrĩ ĩyo magĩkũĩra mwanake nĩwe ũratabanirie njũragano na aracoka kwĩyũraga. Ndahota kũingĩra gũkũ ndakora kwĩ mũirĩtu ũkomete gĩtanda-inĩ na nĩ ahotete gũthecwo na tũhiũ, kamwe nĩ ka ngingo na haha guoko-inĩ. After mau mothe rĩu ndakora mũthuri nake hau mwena nĩ ahotete gwĩcuria. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kwaga kwĩingĩrania ndũgũ-inĩ irĩ na ngucanio iria ingĩcũngĩrĩria mogwati ta maya, rĩrĩ njũragano gatagatĩ ka endwa ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ wa gũtinda mũkĩũragana muona nĩ mũrendana na mũndũ na nĩ mũrarehanĩra maũndũ maingĩ, ebutĩrĩra coka kwĩ mũciari waku kana ona ũthiĩ mũikarage na mũndũ ũngĩ, to mũhaka mũikaranie na mwanake. Mĩĩrĩ ya erĩ aya ĩrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Cargo taũni-inĩ ya Thika, rĩrĩ ũthuthuria wambĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Geto Waithĩra wa Kĩhara.